4493. 0722 30 4493. Yes. Nĩ ngatho mũno. Yes. Na tumenyerere ciana citũ, at least tũtige kuona a broken generation. Nĩguo. Nĩ tondũ ona ithuĩ kaingĩ twebara handũ handũ twarekereirio tondũ tũrakĩrigita o ũkũrũ-inĩ. Ũrathiĩ ũkĩrigitaga na ũrathiĩ ũkĩhonaga. Ũrarigita angĩ ũkerigita na ũkarĩ nĩgetha ndũgakĩrwarie ciana. Ndũkarĩre angĩ mekuo. Tiga matuire tũgakinya tũrĩ anogu. Thank you, Mr. Maina. Ndakena mũno. Alright, mwĩrori wa Kameme TV, reke tũkinyie hau, but no igua o ta ũrĩa andũ agima ma experienceaga kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩrwo nĩ kĩndũ, kana nĩ wĩra kana nĩ kĩ, noguo ciana onacio cikoragwo, no level yao ya understanding no ĩkorwo nĩ ĩ harĩa marĩ. Koguo wahota kuona mwana akĩra tondũ nĩ ate karamu kana ngui yake nĩ yakua, no nĩ kũ experience ara experience kĩndũ gĩgwĩtwo loss, na nĩ harĩ ũrĩa angĩteithĩrĩrio. Na bottom line, twĩ ta aciari tũkorwo twĩ very keen kũnoti ciana citũ cigĩcenjia mĩtugo yao. Tũkorwo tũgĩkinyũkia ikereka rĩu rĩngĩ, twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmero kana throat na mathĩna marĩa mangĩũka, disorders iria cingĩũka, iria common. Ndũkae kũnyegenyora mũtambo, tũracokeria na Dr. Gĩkonyo Mbĩra thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation. Oh, so unaona wewe ndo the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga? I gave you one job. One job, Steve. Not stupid. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. Kambuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV nĩ makũharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 Septemba. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Tũgagĩcokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV, tabarĩra nĩ yahũmũka. Niĩ mwarĩ wa Ng'ethe tũkĩnyitanĩra nawe ikereka rĩa mbere nĩ twathiĩ wega, twakorwo tũkĩaria ũhoro wa ciana citũ, na ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai, nĩ wega tũcimenyerere nĩgetha at least At least harĩa ũgatuko, tondũ nĩ njũĩ ũreri ndũrĩ formula, by the way, akunanga na rĩmwe nĩ ũkũgĩtahĩra hinya ũgakũĩ, no ũngĩhota kũmũnyita mwana ũcio rĩrĩa experience loss nĩ wega mũno makĩria. Na rĩkereka rĩrĩ rĩa kerĩ, tũrarora kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmero itũ, tondũ nĩyo tũhũthagĩra rĩrĩa wĩna kahoma, nĩ ũiguaga nĩ watharama kidogo. Rĩmwe nĩ kũgĩaga na mĩrimũ hihi ĩngĩ ĩngĩcũngĩrĩria, nĩ kũrĩ na lifestyles tũreigĩrĩra ikarehe disorder cia kĩndũ gĩgwĩtwo throat, na nĩkĩo tũkĩrĩ na ENT specialist, tondũ nĩ tũmenyaga na kaũgĩ karĩa kanini twĩ nako, maitho, maniũrũ na mĩmero nĩ ĩkoragwo ĩnyitanĩte. Koguo kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mũmero kana kaũndũ ũraigua, nĩ wega ũtũtũmĩre. Na ngũmenyithie Friday ĩno yũkĩte nĩ tarĩki 19, kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, we mũikari wa Gĩthũngũri na icigĩrĩra ciakuo, nĩ tũgakorwo twĩ kũu Kameme FM, Kameme TV na Pwani Oil nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Gĩthũngũri Dairy Farmers Clinic. Waigua dairy ũkamenya nĩ arĩmi a iria a Gĩthũngũri na macigĩrĩra marĩa marigicĩirie, na nĩ gũkorwo angĩkorwo nĩ ũkoragwo ũkĩrĩma ng'ombe icio kana nĩ ũrenda kwanjĩrĩria, ũgoka nĩgetha tũkuonie maguta ma Sour Milking Jelly ũrĩa makoragwo me soft kũrĩ ng'ombe yaku, kũrĩ moko maku, ng'ombe yaku ikagitĩrwo kuma na kũrĩ mĩrimũ, ndĩrĩhithagia iria, na ũgakorwo wĩna magetha maingĩ kana iria rĩaku rĩgakorwo rĩ rĩingĩ, na ũgakorwo na nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo monanio ma indo mwanya mwanya cia ũrĩmi. Koguo nĩ ũkeyumĩria ũgacĩrithie ũrĩmi waku. Nĩ tarĩki 19 gatano gaka gokĩte, na nĩguo tũnyitanĩire Kameme FM, Kameme TV na Pwani Oil. Nĩ mũthenya wa Friday, arĩmi a iria a Gĩthũngũri, na nĩ harĩa Gĩthũngũri Stadium tũgacemania ho. Na ndĩna ndeto ndĩramenyithio hena mwanake ũrĩte ũretwo Amos Kĩnuthia wa Wanjirũ, na mũthia onekete kana onekire ũmũthĩ harĩa Kasmart Jumbo harĩa Gĩthũrai, kũrigania na bengi ya Cooperative. Na ũrĩa kwĩhumbĩte ũngĩmuona, arĩ na green jacket na mũbuto warĩ na side pocket, kana gũkũ ĩna side pocket, na nĩ wa ngire, na iratũ cia ready cia sport kana sport shoes. Na ngamenyithio atĩ ndarĩ ena thĩna wa kĩmeciria, na nĩ ũraihu wa buti 5, nĩ mwerũ, na aimĩte kũrĩa mwena wa Mũcatha location, Kiambaa sub county. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Amos Kĩnuthia Wanjirũ, nĩwe ũrĩte. Ũngĩmuona kana wone mũndũ mũkuhĩrĩirie description ĩyo ndaheana, no ũhũre namba ĩno 0723 536 755, 0723 536 755. Ũgũkorwo ũkĩhũrĩra mũrũ wa nyina Benson Kamau, na mwanake ũyũ ũrĩte ena ũkũrũ wa mĩaka 22, 22 years old. No twenda kwĩra onekete rĩa mũthia harĩa Kasmart Jumbo, kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, kũriganĩire na bengi ya Cooperative. Na o toguo ndakwĩra, nĩ ena thĩna wa kĩmeciria. Koguo ũngĩona mwanake ũcio akwĩra etagwo Amos Kĩnuthia wa Wanjirũ, nĩ ũhũrĩre brother yake na namba ĩyo ndakũhe 0723 536 755, nĩgetha akorwo agĩgĩcokio kwao kũrĩa mwena wa Mũcatha. Ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ Gĩkonyo Mbĩra nĩgetha twarie ũhoro wa disorders cia mũmero, tondũ mũmero nĩ very critical part. Bathe gũtirĩ part ĩtarĩ critical, koguo no mũmero nĩ ma mũndũ atakĩrĩ ena gathĩna nĩ ekũgĩa na thĩna hihi wa maũndũ maingĩ. No wa mbere kĩmenye ndagĩtarĩ ahana atĩa, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Long time. Long time. Ĩĩ. Ndakena mũno gũcoka gũkũ kwanyu. Nĩ ngatho. Eh, tũnyitanĩre wĩra ũcio. Ũke ũtũthomithie. Ĩĩ. Ĩĩ, wewe ni ule msee, experience yaku nĩ ya kahinda. Ĩĩ. Koguo nĩ twendaga gũikara tũkĩaranagĩria nawe. Ĩĩ. Oh yes. Ĩĩ. Ngwenda wambe ũmageithie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Ndamũgeithie mũno, mwĩ kũu mũciĩ mũgĩtũrora na twamũkaribisha nĩgetha twarie ũhoro wa mũmero. Ona rĩu ngĩmwarĩria nĩ mũmero wakwa ndĩratũmĩra. Yes. Kwa mũmero nĩ ũhoro wĩ bata mũno. Ũkĩruta wĩra wega. Nĩ kĩga gĩa bata. Nĩ kĩga gĩa bata mũno. Ona andũ aingĩ ta rĩu we wĩra waku nĩ tondũ wa mũmero. Ũtarĩ na mũmero ndũngĩruta wĩra ũcio. Ndingĩaria. Ndũngĩaria. Tarĩu niĩ nĩwe mũndũ nĩ amenyaga niĩ ndingĩnyua kĩndũ kehu, ndagĩtarĩ, tondũ the next day ndiũĩ ũrĩa na no ũrĩa mĩaka ĩrathianga. Rĩu andũ mahana kwanja aini, ahunjia, ona ateti makoragwo makĩmenyerera mũno, tondũ ona mawakiri, tondũ marĩagĩra mĩario yao. Nĩ ũgũte Ĩni, gĩtoero. Ona mwarimũ, ĩ, nĩ ũgũte gĩtoero biũ. Oh, yes. Mũmero ũngĩũra, nĩ ũgwĩkora atĩ rĩu wĩna thĩna biũ na ndũrahota kũruta wĩra waku. Koguo nĩ ũhoro wa bata mũno. Tũkĩaria ũhoro wa mũmero rĩ, mũmero wanjĩtie ha ũkarĩkĩra ha? Rĩu ũkorwo wanjĩtie kuma kanua. Oh. Ĩĩ, thutha wa kanua ũgacoka ũgaikũrũka na thĩ. Ĩĩ. No nĩ wambatĩte igũrũ ona gũthiĩ hakuhĩ na iniũrũ. Kwĩ nyamũ twĩtaga oropharynx. Ĩyo nĩ ya kanua. Okay. Nasopharynx ĩyo nĩ ya iniũrũ. Hypopharynx nĩ thĩ wa rũrĩmĩ ĩikũrũkĩte. Ĩkinya ĩgathiĩ handũ hangĩ hetagwo larynx, harĩa hakoragwo hena ithandũkũ twĩtaga voice box kana ithandũkũ rĩa kwaria. Rĩu mũndũ akĩaria ĩ, hau nĩho harutaga thauti na ũkaigua ũcio nĩ ng'ani ũraria, tondũ mũndũ wothe e ũrĩa aragia na gũtirĩ mũndũ ũngĩ aragia take. Koguo no Wĩ gĩka- mwarĩrie waku. O mũndũ wothe ona mena voice analysis nĩ mekũmenya ũcio nĩ ng'ania, no ta ũrĩa we ũngĩhũrwo nĩ mũndũ ũyũ waigua mũgambo wake ndũramenya nũ ũrakwarĩria, tondũ o mũndũ mũgambo wake ndũhanaine na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩguo Ona Ngai ombĩte. mahatha. Ona mahatha, voice nĩ completely unique. Nĩ ta fingerprint. O mũndũ e mwarĩrie wake. E mwarĩrie wake, ũrĩa aragia na ũrĩa ũngĩmũthikĩrĩria nĩ ũkũmenya ũcio nĩ mũndũ unique. Nĩguo Ngai ombire andũ. Koguo nĩ kĩga gĩa bata mũno. Mũno mũno mũno, tondũ to kwaria tu, nĩyo rĩera rĩhĩtũkaga rĩa kũhuhia. Wahuhia rĩera rĩhĩtũkagĩra mũmero ũcio. Ũkĩhuhia rĩkiuma rĩhĩtũkagĩra hau. Rĩu hangĩhingana ndagĩka 5 ndũrĩ kuo. Nĩwathiĩ? Nĩ ũguo, ona 10 itingĩkinya. Kana nĩkĩo tuonaga rĩrĩa andũ marahũrana Ĩni. kĩrĩa taũni makũnyitagĩra haha. Ũkĩnyitwo hau nĩ warekia indo ciothe. Nĩ tondũ baga gũkũrekia na ndagĩka 5 ũgũthirĩra o hau. Nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ. Ona mũndũ angĩitwo nĩ nyama me handũ makĩrĩa, no anga mũmũnguthĩre ngundi na gũkũ thutha yumĩre hau hau. Tondũ ĩkoragwo ĩmbrokete. Ĩni, ndĩngĩkinya, mũtingĩkinya thibitarĩ. So thutha wa ndagĩka 5 tombo nĩ wambagĩrĩria gũkua. Ndagĩka 10 ĩgĩthira ona ngoro nĩ ĩtigĩte kũhũra. Tondũ rĩera rĩtiracera. Ĩni, na rĩera no mũhaka rĩcere o ndagĩka yothe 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 yothe. Rĩu nĩguo binadamu mahana. Ona kana kangĩciarwo kĩndũ kĩa mbere tũroraga nĩ kana karahuhia. Kangĩkorwo gatirahuhia kau nĩko kambaga kũrũmbũyanio nako. Tondũ kena ndagĩka 5 brain yambĩrĩria gũtuĩka damage. Agĩkinya ndagĩka 10 maitho makora. Tondũ nĩkĩeherio kuma kwĩ Ĩni, kwĩ oxygen oxygen. ya nyina. Ya nyina ĩni. Kangĩikara ndagĩka 15 ona gatikahota gũthiĩ na magũrũ mako. Kangĩnyita nuthu ithaa nĩgathũka biũ kana kau. Kangĩthiĩ mbere ya hau ona gũtirĩ bata gũkariũkia tondũ gĩgũkorwo gĩkĩonje biũ. Nĩkĩo Gũtangĩhota gwĩka tũgũthagwo ũndũ. na haha. Ĩni. No mũhaka ũhuhie ũtekwenda kana ũtekwenda, ona ũkaikio indo maniũrũ. Kĩendaga na ũtekwenda. Ĩni. Nĩgetha ũtũre. Ĩrĩ ũtũre. Ũkamenyithio Tondũ wa kũhuhia nĩwoka thĩ ĩno ya waku, mathĩna. Ĩni, waku wathirĩra hau. Ĩni, ĩni, no noguo. Na no ũkorwo kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno, ndaĩ ĩyo ĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno. No kana mũtumia ũcio atuire ageragia kũgĩa na mwana ũcio nĩguo wa mbere akinyie hau. Rĩu mwana ũcio ndangĩendekana agĩkue. Rĩu koguo kũhuhia na kũhuhia nĩ mũmero nĩ ũndũ wa bata mũno. Na o ta kĩga kĩrĩa kĩngĩ ndagĩtarĩ, mũmero nĩ ũgomagĩrwo nĩ mathĩna. Ĩĩ, mwĩrĩ wĩ wothe gũtirĩ handũ hatagomagĩrwo nĩ mathĩna, na mũmero mũno nĩ tondũ ta rĩu ũkĩgucia rĩera, nĩ tuge ũingĩre matatũ kana ona ũingĩre lift kana ona ũingĩre nyũmba kana ona wĩ taũni ũgĩcera ũguo, wahota gũkorwo kwĩ mũndũ wĩ mbere yaku arakorora. Rĩu we ũkĩhuhia nĩ wahuhia kĩ rĩera rĩake rĩrĩa rĩna bacteria icio, rĩna virus icio ikaingĩra mwĩrĩ. Nĩ ta hĩndĩ ya corona. Hĩndĩ ya corona andũ meragwo na maikare mũciĩ. Tondũ mũndũ angĩakororire hakuhĩ nawe, ũkũhuhia rĩera rĩu rĩingĩre mũmero, rĩingĩre kinya kĩ mahũri, ũrware na andũ nĩ makuaga. Rĩu koguo nĩ gũkoragwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ mũmero ndũngĩhinga mũmero, mũmero ũhana maniũrũ. Hĩndĩ ciothe no mũhaka ũkorwo ũhingũrĩtwo. Ona rĩrĩa twĩ toro. Ona mwĩ toro. Ĩni, tondũ ũngĩaga kũhuhia no menya ndũgũkorwo wĩho. Rĩu kuma mũndũ aciarwo kinya rĩrĩa akaima thĩ ĩno nĩ kũhuhia. Ona ũngĩthoma Bible, Ngai omba mũndũ, mũndũ ndarĩ ho. Kinya hĩndĩ amũhuhĩire rĩera rĩkĩingĩra, hĩndĩ ĩyo nĩguo atuĩkire kĩũmbe kĩngĩhota kwaria kana kĩ muoyo. Rĩu koguo rĩu thĩna wa mũmero mũnene nĩ tondũ nĩ handũ bacteria cingĩingĩra mũndũ angĩkorora, kana nyamũ ingĩ twĩtaga viruses. Rĩu nĩ handũ hakoragwo hena thĩna mũingĩ mũno. Ona ciana nyingĩ ingĩtua gũtwarwo thibitarĩ, itwaragwo nĩ tondũ nĩ irakorora. Kĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno. Kana ũkaigua mũmero nĩ ũratura, kana mwana ndararĩa tondũ rĩu ena ngaĩ, tondũ ciumanĩte na thĩna ũcio wa gũkorwo ena infection. Rĩu koguo infection nĩ kĩndũ common mũno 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 gwĩ ciana na kinya andũ agima. Infections. Infection. Cia mũmero. Cia mũmero nĩ nyingĩ mũno na nĩ kaingĩ mũno. Ta rĩu ciana, ta rĩu tuge hĩndĩ ya COVID ciana nĩ ciaingĩirwo thukuru, ciathiaga thukuru. Rĩu ndagĩtarĩ a ciana nĩ magĩte andũ a gũthondeka. Tondũ Pediatricians. Ĩni, tondũ rĩu ciana ciaikara mũciĩ itirwara. Irwaraga tondũ ciathiĩ ciatukana na ciana iria ingĩ. Rĩu ũmwe ena homa akagwatia ũrĩa ũngĩ, akagwatia ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo Kaũndũ magĩaga gakoragwo ke mĩrimũ. very common kwanja cukuru ciahingũrwo. Ĩni, mahingũrwo wiki ya mbere no wega, no ĩkinya wiki ya kerĩ ona kwĩ matokaga wiki ya kerĩ na ya gatatũ. Tondũ marwarĩte homa, mena ũrugarĩ wa mwĩrĩ, Magakorora mũno na mũciari akona mwana ũyũ ndangĩthiĩ thukuru. Ĩ rĩu tondũ rĩu matukana megũtukana na andũ angĩ mena mĩrimũ ĩngĩ, na rĩu mĩrimũ ĩyo ĩkamanyita. Hau nĩho thĩna wa mũmero umagĩra, tondũ ndũngĩhota kwĩgitĩra, tondũ no mũhaka ũgucie rĩera. Rĩu igũrũ wa ũguo ningĩ hĩndĩ ya heho, kwĩ andũ manyitĩkaga mũno nĩ heho, tondũ kwĩ andũ amwe mangĩũrwo nĩ heho makambĩrĩria kũmira, kana mũmero makambĩrĩria gũkorora, kana mũmero gũtura. Rĩu ũcio naguo nĩ ũhoro ũngĩ ũrehagĩra andũ thĩna mũno. Na rĩu kwĩ andũ makoragwo makinyĩte handũ thĩna ũgaikũrũka gũkĩra mũmero, ũgathiĩ nginya kwĩ mahũri, nyamũ ĩtagwo asthma. Mahũri makahinga makahingana. Rĩu ũkona rĩu naguo ũcio nĩ thĩna ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ũgĩkora andũ mũno. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo wĩkuo thikũ ici nĩ rĩera rĩrĩa tũragucia. Ĩĩ rĩgathũka mũno tondũ wa ngari, tondũ wa rangi, ta rĩu nyũmba, marangi maya mahakagwo nyũmba, na rĩu mĩciĩ ĩrĩa tũragĩikara, mĩgeka. Carpets. Ĩni. Carpets cina thĩna? Ĩni, mũgeka wothe ĩ, kwanja gũkũ Africa ũkoragwo wĩna rũkũngũ. Waima na nja nĩ kũndũ kwĩna rũkũngũ, ũkaingĩra thĩiniĩ nĩ kũndũ kwĩna rũkũngũ. Rĩu ona korwo tiga ũthambirie o wiki o wiki o wiki, kana ũgatũmĩra nyamũ ĩtagwo hoover, ĩ macini ya gũthambia, rĩu rũkoragwo rwĩna rũkũngũ mũno. Koguo nĩ advisable kweheria? Kwĩ ciana imwe ona ihonaga tu ũngĩeheria mũgeka ũcio, ona Are you andũ amwe agima, serious? ĩni. Ta rĩu gũkoma na mũgeka bedroom, kwĩ andũ aingĩ mũno marwaraga nĩ tondũ wa ũguo. Rĩu tũmeraga ruta mũgeka ũcio, tondũ mũgeka nĩ ũkoragwo wĩna karũkũngũ, ona wĩ mwerũ ona ũngĩthambia atĩa, kwĩ Na karũkũngũ. na ĩngĩ nĩ ya nĩ ya fur, Ĩĩ, nĩ ya fur, nĩ ya ĩni. guo, nĩ guoya. Nĩ ta guoya, ĩni. Na rĩu kwĩ andũ amwe ĩ, makoragwo mena thĩna wa allergy, kana gwakorwo mahuhia guoya ũcio makagĩa na thĩna. Nĩ wanyita ũguo? Rĩu mũndũ ta ũcio ndangĩkoma na mũgeka. Koguo maendeleo maya tũrarehera rĩmwe nĩ maratũnina. Maingĩ mũno, maingĩ mũno. Ĩni. Rĩu ona mĩciĩ rĩu ũgakora mathabuni maya mekuo maingĩ, mĩrukĩ ĩyo ciana ciahuhia na andũ agima. Rĩu to ũkuona nguo ya mwana ĩhũrĩtwo mathabuni matatũ. Ĩngĩkandĩkwo. Ĩmwe ĩni, ĩmwe Ya kũrinda. Ya kũrinda. Ya kũhũra. Ĩngĩ ya kũhũra. Ya kwandĩka. Na ĩngĩ ya gũ soften atĩ fabric. Nĩgetha ihũrĩke Ithuĩ bandi. twekĩgĩra kaki na tũrĩ o kuo. Na nĩ ũrona ũrĩa tũigana. Mũkĩhũrĩrwo na gĩbandĩ. Ĩĩ. Na itirĩ na thĩna. Ĩĩ, ona kĩbandĩ, kwĩ ciana imwe ciũka irwarĩte mũno, nginya ngothi ĩgathũka mũno. Rĩu twĩraga manyina mũthiĩ mwethe kĩbandĩ. Thabuni wa banga. Na Thabuni mwana wa akahona, kĩbandĩ. akahona. Tondũ mathabuni maya maingĩ maramũrehere thĩna. Wahota kuona mwana ũmwe arathambio na mathabuni matatũ, acoka ahakwo maguta ta mana. Atĩ nĩ maendeleo. Maendeleo marĩkũ? Even worse nĩ atumia, matigangĩ nĩ marakĩmaikĩrĩra, makehaka maraci ta matano, ĩmwe ya njegeke ĩno, ĩrĩa njegeke ĩrĩa ĩngĩ. Kwanja thikũ Rĩu ici. agĩthiĩ kwĩhĩmbĩra mwana, rĩu mwana nĩ arwarire. That's Tondũ wa true. maraci macio. Ĩni, kwĩ mũtumia ũratigana maraci macio ũkona mwana nĩ ahona. Andũ tire thibitarĩ hĩndĩ ciothe. Ũkamwĩra maraci macio wakĩtwo na niĩ ndĩrambirie kũrwara. Kwanja thikũ ici hena aingĩ maraiga nginya nĩ layering. Ĩyo ĩno nĩyo ĩgũthiĩ thĩ, Ta ĩcirie. ĩno nĩyo ĩgũka Ĩni, igũrũ. ĩni, ĩni. Nĩwona mathĩna macio? Rĩu koguo no mũhaka mũndũ ona amenye nyũmba yake na amenye ciana ciake na andũ angĩ. No akorwo ciana iria wĩ nacio kana andũ mũraikara nao nĩ andũ mena sensitivity ya maũndũ ta macio na ũkamateithia. Nagĩa na infection rĩu nĩ ĩkũ affect mũmero. Ĩĩ nĩ ĩkũ affect Tondũ nĩ mũmero. affect Ĩni, ĩni. system ya Iya, kũhihia. ya kũhuhia ĩgũthiĩ kwĩ mũmero ambĩrĩrie gũkorora, ambĩrĩria gũkorora ona gũtiuma na homa nĩ ĩgũkũgwatia. Rĩu nake akĩhona we nĩwe yaku ĩ igũrũ na ningĩ ũmũgwatie rĩngĩ. Rĩu mwahota gũtũra mweri mũgima ũguo ithiũrũkage Ndagĩtarĩ hau. wagweta ũhoro wa gũkorora na nĩ njũĩ tũraria ũhoro wa mũmero. Rĩmwe nĩ notaga rĩrĩa kwĩna tuge birthdays. Ciana ici nĩ ikũrĩa. Of course nĩ gũkoragwo na cukari, ngathia ingĩ ciĩna cukari. Mwana hihi angĩkorwo na gathĩna, hwaĩ-inĩ ũcio ũiguaga twana tũu tumanĩtie na hamwe. Cukari nĩ affectaga mũmero. Ĩni, ona gwĩ ciana imwe twĩraga matigathiĩ birthday. Oh, really? Yeah, kana mangĩthiĩ birthday nyina kana ithe akorwo e hau mwana ndakahutie soda. Tondũ gwĩ ciana imwe ona ingĩnyua soda mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ irakorora. Ona kwĩ andũ agima mahana ũguo. Oh, yes. Ĩĩ, kana manyue kĩndũ kĩhehu. After 1 or 2 days mũmero wĩna thĩna. Rĩu ũngĩkorwo nĩguo ũhana no mũhaka ũtigane na indo icio iragũthũkĩra. Nĩwanyita ũguo? Tondũ gĩa gũtigana nacio nĩ igũgũthũkĩra mũno. Ti kuga kĩndũ kĩu nĩ kĩũru, no Nĩ we na mwĩrĩ mwĩrĩ waku waku. mũtiraiguana nacio. Na thikũ ici kwĩna mathĩna macio maingĩhĩte mũno ti ta tene, tene gũtiarĩ. Ĩĩ. Rĩu ciana iria iraciarwo ũkona ona angĩnyua kacoda kanini, ona angĩrĩa matunda, ũrahota kuona mwana arĩa inanathi kana arĩa icungwa, mwana akarwara. Ĩĩ, na normally icungwa rĩgũgũteithia na vitamin C no mwĩrĩ wagĩre. No marĩaga icungwa rĩu akarwara. Rĩu ũkinye ũkere nyina ndagacoke kũgũra macungwa. No ti atĩ macungwa nĩmo moru, no rĩu ciana cina sensitivity mũno tondũ ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rĩthũkĩte. Ona rĩera. Ĩĩ, rĩu rĩera rĩrathũka, ona tũramarĩka Nairobi nĩ mũciĩ ũmwe wĩna rĩera rĩũru mũno Gũkũ nĩ kũũru. Africa. Ĩĩ. It's bad. Ĩĩ, kuma matatũ, ngari, maũndũ maya maingĩ. No kĩo ũraigua thikũ ici mabũrũri maingĩ marenda gũthiĩ na ngari ciĩrĩtwo electric cars. Tondũ nĩ gũkinyaga handũ rĩu mathĩna macio magatũma andũ makaremwo nĩ kũhuhia. Nanyita ũguo. Ta rĩu Ndogo. Ndogo, ĩni ta rĩu China thikũ ici mageretie gũthondeka China. No tene ũngĩathire China nĩ tuge mũrũgamĩte handũ nja thaa thita cia mũthenya na gũtirĩ ona itu igũrũ. Wĩ hau na ndĩ hau ndingĩkuona. Na Nĩ twĩ nja ndogo. nĩ ndogo. Na nĩ ndogo ĩ nja ya ngari na factory na kĩ. Nginya factory imwe makĩhinga magĩtwara kũndũ kũngĩ kũnene tondũ ndogo ĩyo ĩtagwo smog yakinyaga handũ ona mũkĩrwo mũtikaume hoteli Nĩ ũrĩa kwĩna ciana ndogo. itikaime ĩni na nyũmba ciothe ciakwa cina filter atĩ rĩera rĩrĩa rĩraingĩra nyũmba nĩ rĩratuĩka Nĩrĩracungwo. filtered. Ĩni tondũ wathiĩ nja ona no ũkue angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna asthma ndangiuma hau ĩni tondũ nĩ rĩera gũthũka gũthũka gũthũka. You know, waigua ũhoro wa ndogo na gũkorora ndaririkana tũkĩhuha mwaki gĩcagi. Ĩni. Kwanja ngũ icio ingĩakorirwo injigũ. Nĩ wakororaga Ĩni, mũno. nĩ ũkorora, So ĩni. it's the same. It's the same. Rĩu rĩu ũkona rĩu thĩna ũcio ĩ rĩu nĩ thĩna wĩkuo na nĩ thĩna mũnene na nĩ thĩna ũgĩthumbũraga andũ mũno. Okay, koguo infections na Infection homa. Na homa. Ũndũ ũngĩ wĩkuo ĩ nĩ nyamũ ĩtagwo voice abuse. How are we abusing the voice, ndagĩtarĩ? Nĩ gũtũmĩra mathauti ma andũ ma mũndũ ũru. Atĩa? Ta rĩu andũ aya mainaga Ĩ. ũkaina mũno mũgambo Oh, nĩ ũgũthũka. overuse. Ĩni akorwo nĩ mũhunjia nĩ Ai, Sunday. Mũini wa mũgithi araina kuma Monday nginya Monday. Ĩni gũtiagĩrĩire ũguo. Ndona ona Ngai Nĩguo nĩ ndiahurũkire. kũhurũka. No mũhaka ũhurũke. Ndona mũgambo nĩguo wendaga. Rĩu ona kana mũhunjia ũngĩona ahunjia aingĩ makĩhunjia Sunday, Monday makoragwo me off. Ĩĩ na kaingĩ ona Ĩni. niĩ ta rĩmwe nĩ njagaga kuoya thimũ ũkaigua Ĩni, ma ndũngĩhota ĩni, kwaria. ĩni, ĩni. Ona ũngĩaria nĩ ũkwĩrehere thĩna. Ona ateti hĩndĩ ya campaign makoragwo mena thĩna mũingĩ mũno. Tondũ ũgũtinda warĩkia ũguo warĩkia ũguo warĩkia ũguo rĩu kinya thauti ĩkora. Na nĩ ĩtagwo voice abuse. Kana ũkona ĩimbĩte kũu thĩinĩ kana ĩkagĩa na thundo kũu thĩinĩ ĩkambĩrĩria kũgĩa na thĩna. Okay. Ĩ rĩu koguo ũrĩa mũndũ aratũmĩra mũgambo wake kana thauti yake no mũhaka andũ makamenya. Okay. Yeah. Ũndũ ũngĩ of course nĩ maũndũ ma youth kũnyua shisha. Oh. Ĩni. Okay. Shisha nĩ ta thigara 200 ũragucia rita rĩmwe. Itukanĩtio. Ciothe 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 nĩ Arĩa kongererwo thumu Thikũ ici na kwĩna ndawa ingĩ kĩrĩa. cia kũnina andũ. Kwĩna karĩa portable. Ah, ona kũu portable ciothe ciothe nĩ njũru hamwe na Nĩ thigara of course. affectaga mũmero. Ĩni, andũ manyitagwo nĩ mũmero wa cancer ya mũmero. Tondũ ndogo ĩno no nginya ĩgerere mũmero. Ĩni, gũtirĩ kũ kũngĩ ĩrathiĩ. Ndĩrathiĩ na ngothi. Ndagĩtarĩ ona ndĩrathiĩ na ũngĩmĩruta na nda. hakĩrĩ mara Ona ũngĩruta ũmĩrute atĩa nĩ ingĩrire kinya mahũri kũu thĩinĩ. Yaruta wĩra ũrĩa ĩgũtũmĩtwo kũu nĩ caitani ũrĩa ũmĩtũmĩte. Ndari no kũmĩtũmĩte. Na nyamũ cia kwĩnina. Ũtiakĩrutithania. Wahota atĩa wakie kĩndũ kĩna ndogo atĩ huhie no ndogo ĩyo thĩinĩ. Nĩkĩĩ kĩrakũrĩa? Ũngĩruta wĩra ta ũcio. Na caitani mũratwara no. Ĩ. Rĩu caitani ũbangĩte ũrĩa egũkũnina akaga akona kwĩkĩra Akora no gĩko kĩu. akũreheire cica. Akũnine nayo. Nawe ũkamĩamũkĩra. Nawe ũkamĩamũkĩra na moko mothe merĩ. Ũkauga nĩ it looks stylish. Eh, nake Ngai akĩgĩa no wega akona mwaki nĩguo mwega na ndogo kwĩna kũrĩa ũrorete. Wanjia gwĩcina tene. Eh. Ambĩrĩria tene before schedule. Koguo lifestyle ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩracangĩra. Mũno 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 ona nyui wa thigara ũru nyui wa thigara nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ nĩ mũndũ arenina na thigara. Eh, tondũ wanyua thigara no ĩ-cause nginya cancer. Eh, ũkona tarĩ mwago but eventually So ũkona mũndũ na maybe cancer ya tondũ mũmero. of course shisha nĩ kĩndũ ti gĩikaru. It's not Ti ti kĩndũ gĩikaru, gĩikaru ĩni, mũno ĩni, thĩinĩ ĩni, wa ĩni. thoko. Nĩ thigara nĩ Ĩni. cia tene. Ĩĩ. Koguo in the near future nĩ tũkuona andũ aingĩ mũno mena mathĩna ma mĩmero and the chances maybe cancer. Ĩĩ, Atĩ nĩ cancer cancer, nĩ cia cancer, mũmero. nĩ cancer. Na rĩu ciĩkuo na irathiĩ na mbere ciongererekete. Oh, really? Na cancer ya mũmero nĩ njũru mũno tondũ ĩkinya handũ ũkaremwo nĩ kũhuhia. Ĩ tondũ nĩ nyama ĩrakũra hau thĩinĩ wa mũmero. Rĩu githĩ ndĩrathiĩ ĩhingĩte harĩa rĩera ĩni rĩhetũkagĩra. Rĩu ũkinya handũ ũkaremwo nĩ kũhuhia. Ona ũguo nĩyo nĩguo yũragaga andũ. No anga ũthire ũtemwo irima irima rĩngĩ ngingo harĩa rĩera rĩngĩhetũkĩra. Ĩ tondũ gũkũ mũmero-inĩ nĩ yahĩtanire. Nĩrĩregire. Ĩĩ. Na rĩu wekwo ũguo ũkamenya ndũgacoka kwaria rĩngĩ. Na kwenda moka twamera twĩke ũguo magatwĩra reke nyambe njoke mũciĩ njarie na mũtumia njarie na ciana njarie na andũ Ambe, ĩni. mambe, yes, Na ndagacoka mũdiscuss. kwaria rĩngĩ tondũ mwahota gũthiĩ kinya mũrutanie mũmero ũcio wothe tondũ rĩu wĩna cancer. Na hau niho ndagĩtarĩ mũndũ ekĩragĩrwo voice kanyamũ ga kwarĩria Ĩĩ, kando. rĩu ũngĩruta ĩyo ĩtagwo larynx, ũrute ĩyo voice box, rĩu no wĩkĩrwo ĩngĩ artificial ya gũtirĩrĩria kwaria. Nĩ tondũ ĩrĩa warĩkĩrĩ nayo nĩ wakĩmĩninire na thigara. Okay. Koguo cancer nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩongererekete, especially ya mũmero nĩ ũndũ wa lifestyle. Nĩ ũndũ wa lifestyle, nĩ ũndũ wa lifestyle. Ngaĩ cikoragwo ha? Rĩu ngaĩ nacio ci mũmero no ikoragwo ci thutha wa kanua. Harĩa mũmero wambĩrĩirie ũgĩikũrũka na thĩ. Nacio ngaĩ nacio nĩ cingĩhĩte mũno kwanja ciana-inĩ. Ona kũndũ ta England kana London, rĩu kuona ndagĩtarĩ wa gũthondeka mũmero, mũndũ araikara mwaka ũmwe na nuthu, tondũ ndagĩtarĩ me busy mũno. Atarĩ athondekwo. Ĩĩ, ũtamuonete ũguo nĩ ũranyona na maitho ũguo. Ĩĩ, ĩĩ, tondũ me busy matingĩ cope na wĩra ũrĩa wĩkuo. Are you serious? Yeah, tondũ mwana wothe ena ngaĩ, andũ agima othe mena ngaĩ, othe me mĩmero Irauma mĩthũku. kũ? Nĩ tondũ wa environmental factors, ũguo ndakwĩra rĩera gũthũka. Oh, yes. Nĩkĩo ũiguaga makiuga marenda ngari ciothe ituĩke kĩ? Electric. Ĩni, kũgeria kũnyihia Tondũ kwĩna thĩna indo ũcio. rĩera-inĩ Nyingĩ mũno, iratrigger. ĩni, ĩni, particulate matter, ĩni, iratrigger maũndũ macio mothe. Rĩu kuona rĩu ona mwana wa mĩeri 5, tondũ rĩu kũrĩa maikaraga apartment ĩyo ĩ hakuhĩ na barabara, kwĩ ngari ciĩ ũguo, ndogo ĩkĩingĩra, rĩu kuona kana nĩ kahinganire kinya maniũrũ, gakaingana mũmero, rĩu kuona nĩ karwarire The no curse that is gathĩnjirwo. industrialization. Yeah, that is the problem, ĩ. Tondũ, you know, nĩ kwendaga, maũndũ mothe mendaga balance. Rĩu nĩ tũthiĩte mũno. Ĩni, rĩu mũgathiĩ, no kĩndũ kĩrĩa kĩũru, ndogo ndĩendaga yarutwo ĩgateo into the air anyhow. Ta rĩu gũkũ Africa, gũtirĩ inspection cia ngari. Tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ Rũraya, o ngari nĩ ĩroragwo mwaka ndogo ũrĩa ĩhana. True. Rĩu akorwo engine ĩna Nĩthiaga. thĩna ĩgathondekwo. Na Icio rĩu gũkũ tũticokaga kũreherwo. Ĩni, ĩni, rĩu gũkũ mũgũra ngari ngũrũ, rĩu ĩgacoka yambĩrĩria gũtoga, gũtirĩ mũndũ ũroraga. Rĩu ndogo ĩkaingĩha mũno. Rĩu ũkona Gũtoka mathĩna na macio. ndagĩtarĩ matatũ ingĩũrigagwo kana ndĩgũkinya. Ĩni, ĩni, Nĩ ũrĩa ĩni. ĩtogire. Ĩni, ĩni, hau nĩho thĩna ũrĩ. Ĩni, rĩu ndogo ĩyo yothe ĩ, rĩu ĩkarehe mathĩna macio mothe. Ngai nĩ irĩ purpose thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ngai iteithagĩrĩria na kĩ? Nĩ iteithagia tondũ nĩwamenya ũndũ ũmwe ĩ, mwĩrĩ wa binadamu ũrĩa ũhana ĩ, ndagĩka ciothe nĩ ũkoragwo wĩna mĩrimũ ĩrageria kũingĩra. Na rĩu ĩ, na rĩu mũmero nĩ ũkoragwo wĩ handũ horu tondũ no makĩrĩra ĩhĩtũke ho, na rĩera rĩu ti rĩtheru, rĩna kinya bacteria na viruses na rũkũngũ. Rĩticungĩtwo. Ĩni, rĩu icungĩtwo. Rĩu wĩra wa Ngai to gũcunga tu, nĩ kũnyita bacteria icio tarĩ sample, ĩkaciũraga, ĩka analyze, ĩka alert mwĩrĩ, ĩkamwĩra kwĩ mĩkora mũngiki ĩtũkĩre hau ũguo, kana Alshabab mahĩtũkĩire harĩa mahana ũũ, ĩto nĩ ĩka analysis, nĩ ta intelligence. Ũraiguaga Nairobi nĩ kũrĩ kamera cia CCTV ikoragwo ikĩrora ũrĩa kũhana, ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu noguo Ngai ihana, ikoragwo ci wĩra wacio nĩ kũnyita bacteria, ikanyita viruses, igaci process, ika alert mwĩrĩ. Rĩu mwĩrĩ kwĩ nyamũ ciĩtagwo white blood cells thakame-inĩ na nyamũ ciĩtagwo antibodies, ikeharĩria kũrũa na kĩ? Na mũrimũ ũrĩa cionio nĩ Ngai nĩ iroka. Ĩyo nĩyo purpose ya Ngai. No ningĩ tondũ ũrĩa gũthiĩte kũhanĩte na rĩera rĩgathũka mũno ĩ, rĩu Ngai handũ airute wĩra ũcio ĩ, ikaremwo nĩ kũruta wĩra wacio. Rĩu bacteria icio ciathiĩ ho ĩ, ikagĩa na mũciĩ hau. Ikambĩrĩria rĩu kũneneha, ikaneneha, ikaneneha, ikaimba, rĩu mũndũ ũkona mũndũ nĩ araremwo nĩ kũhuhia. Na rĩu ũkona nĩ igũkinya handũ either ciongererwo ndawa mũno, kana mũndũ akome thibitarĩ, kana ikinye handũ ciendekane kũrutwo tondũ nĩ irehire mũrimũ. Nĩ ta police station mĩkora ithiĩte ĩgatuĩka rĩu nĩyo ĩ hau Nĩyo thĩinĩ wa ĩyo desk. ĩ kũu. Ĩĩ, wamenya rĩu ĩgĩkinya rĩu no mũhaka mũmenye ũrĩa mũkũbanga. Okay. Gĩtwambe tũthiĩ break, twĩkirie tũgĩcokeria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa disorders kana mathĩna marĩa mangĩgũmĩra mũmero, na ũngĩkora namo marigitagwo atĩa, nĩ kũrĩ, of course, nĩ kũrĩ na njĩra tũngĩteithĩrĩria na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Dr. Gĩkonyo. Mbere ndũkae kũnyua.